Mĩhang'o ĩrĩa ĩhũthagĩra mbeca thirikari-inĩ cia kaunti rĩu nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ihinda iritũ kuona ndũgamano gatagatĩ ka mbunge cierĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca iria kaunti ciamũkagĩra no irathegea. My understanding is that the operations of the counties are literally at a standstill. Is that not correct? Kũhĩtũkĩra marũa kũrĩ nyũmba cia mohoro, ndundu ya gavana yugĩte rĩu ti gũtheke kuona thirikari cia matũra rĩu citingĩhota kũrĩha aruti wa wĩra tondũ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũheo thirikari icio 47 gĩtirĩ kĩrarutwo nĩ thirikari nene. Kanjũ ĩyo yugĩte mbeca iria ciũnganagio nĩ kaunti citingĩigana kũrĩha aruti a wĩra na motungata marĩa magĩrĩirwo kũheanwo nĩ kaunti. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya nĩhoete bengi ciringwo nĩ tha nĩguo citikae kũhũra faini aruti a wĩra arĩa mena ngombo hangĩkinya handũ atĩ nĩ megũcerithĩria kũrĩha. Kaunti imwe cikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mĩgomo ya aruti a wĩra magĩteta gũcerithĩrio mĩcara yao ũndũ ũrĩa ũhotometie ũtungata wa mũingĩ. Kanjũ ĩno ya magavana oho nĩhoete ene nyũmba iria ciikaragwo nĩ aruti a wĩra a kaunti magĩe na wetereri na matikae kũhingĩra aruti a wĩra nyũmba kuona ti wendi wao gũcerithĩria marĩhi ma nyũmba ma o mweri. I believe you are talked. Muthenya wa ira mũcirithania mũnene David Maraga arerire mbunge cierĩ ciiguithanĩrie nja wa igoti ũhoro wa kĩgĩna kĩu kĩrĩa kĩgayanĩtie mbunge cierĩ cikĩenda kuonania mahinya mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.